Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, thiri yaku nĩgetha ũgĩe na maciaro mega ũũ rĩ, hihi nĩkĩ? No kũhũthĩra product iria njega kuma kambuni-inĩ ya Miran, na ciĩ kũndũ guothe nduka-inĩ cia Agrovet, na nĩ bũrũri wothe, kaunti ciothe nĩ ũgũciona. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩmĩra, ta tũtarĩrie hihi kũrĩmagĩrwo atĩa, to ngĩrora mũgũnda waku nĩ mũtheru. Gũkũ tũtianarĩma na moko, ũrĩa mũndũ ethaga andũ magathiĩ makarĩma na moko. Twokire ona gũtianarĩmwo na gita, twekire twahũrire zero tillage. Zero tillage nĩkuo kwarĩ na ria, tũgĩũka tũkĩhũra ndawa ya kũraga ria rĩu rĩothe. Rĩarĩkia kũma ria rĩothe tũkĩhanda mbembe. Mbembe twamĩhanda ĩikara thutha wa mweri ũmwe kana wiki ithatũ mweri ũmwe, gũkamera gũkĩmera ria. Gũkamera ria nĩ twokire ndawa ya kũrĩmĩra ria, ya kũrĩmĩra mbembe. Yoroka ũkahũra ũkahũra igũrũ rĩa mbembe na igũrũ rĩa ria, ĩgacina ria rĩkoma, ĩgatiga mbembe itheri. Ndawa ĩtagwo Maximus. Nĩ ndawa njega mũno tondũ ĩranina ria mĩhĩrĩga yothe. Ĩkanina nyeki, na nyeki tugaga nĩ kĩrathi kĩa mbembe, ĩkũnina nyeki na ĩnie ria rĩa mathangũ marie, ĩtige o mbembe itheri thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Tugaga warĩkia kũhutania na ria nĩ ũrethira hinya, koguo ĩtingĩhota gũthurũkĩ kana mbembe ciakũra itikoragwo na traces kana traces cia ndawa rĩrĩa ĩrathiĩ kũrĩo nĩ ng'ombe kana rĩrĩa ĩrathiĩ kũrĩo nĩ andũ. Na he still nĩ tugaga kwĩ ihinda rĩa mũmera wagĩrĩirwo gũikara warĩkia kũhũra ndawa, na nĩguo mũrĩmi agĩrĩirwo kũ observe ũndũ ta ũcio. Angĩkorwo tũrerwo PHI nĩ wiki nĩ wiki ĩmwe kana nĩ wiki igĩrĩ kana nĩ thikũ ithatũ, mũrĩmi agĩrĩirwo kũ observe ũguo nĩgetha ndagakĩhũre ndawa strong ĩgũthiĩ ihinda inene. Rĩakinya ihinda rĩa kũgetha mũrĩmi nĩ ararĩa either mbembe ina ndawa kana mũmera wothe wĩna ndawa. Ngĩthiũrũrũkanga nĩ nyonire gũkũ mũgũnda kwĩna ndutu, hihi ta tũtarĩrie ũrehagwo nĩkĩ? Yumaga mũno na variety ĩrĩa mũrĩmi arahanda. Ta rĩu mũrĩmi angĩhanda mbembe ici andũ marutaga 10 magathiĩ kũhanda, nĩ ĩkoragwo ĩgũmĩrwo nĩ maũndũ acio mũno. No mbembe ĩrĩa certified ya mbembe ĩthuthurĩtio wega warĩmĩra thĩinĩ wa mũgũnda, no ũkorwo ĩtena mathĩna acio ma mũrimũ ũcio twĩtaga head smut. Ndiũĩ kana nĩ mwĩkaga thinning kũruta suckers. Mbembe ĩrĩa tweheragia nĩ mbembe ĩrĩa tugaga nĩ yaruta suckers yaumĩra haha thĩ, tondũ yo ĩtikorwo ĩ strong. Na still ona tũrathiĩ turuga ũhoro wa silage, twendaga mbembe ĩna stem nene ĩkũhota gũthĩĩka wega na ĩhote kũigĩka wega na ĩkorwo ĩna irio nyingĩ cia mũmera. Koguo no nginya angĩkorwo kwĩna suckers ciumĩrĩte thĩinĩ wa mbembe twarĩkia kũhanda, nĩ wega mũrĩmi akacieheria, tondũ kũringana na mũhandi ũrĩa ahandĩte mbembe spacing yake ĩrahota gũ accommodate mbembe ĩmwe kana mbembe igĩrĩ. Rĩrĩa twakinya nĩ kũhe maĩ, ta twĩre hihi twagĩrĩirwo kũhe maĩ na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu hĩndĩ ya mbura gũtirarĩ na mathĩna maingĩ ma maĩ tondũ mbura ĩrarĩ nyingĩ mũno. No kwĩ andũ angĩ moigaga nĩ mekũhanda mbembe cia off season, icio nacio iheagwo maĩ kũringana na climate ũrĩa rĩera rĩhiana. Kũngĩkorwo gũkwaru mũno nĩ ũkora mũrĩmi nĩ arahe maĩ maita matatũ, kũngĩkorwo gwĩ kwega nĩ arahe maĩ maita maigana maita merĩ. Koguo ũhei wa maĩ ũringanaga na either wahanda cia off season kana wahanda cia mbura. Koguo cia mbura itikoragwo na cost nene mũno ya maĩ tondũ maĩ nĩ ma mbura, koguo gũtirĩ handũ mũrĩmi agathiĩ na akagĩa mathĩna ma maĩ. Na ona mbura ĩngiura nyingĩ, rĩrĩa turuga tũrekĩra fertilizer wa Agromaster, turuge ĩyo nĩ fertilizer ĩtangĩhota gwĩka atĩa, gũthiĩ na tĩri. Koguo mũmera ũcio nĩ ũkorwo na irio cia kũrĩa cia kũigana. Nĩ mathĩna marĩkũ ũngiuga nĩma nama nĩ makoragwo makĩgomera mbembe rĩrĩa ĩrakũra? Ta rĩu mbembe cia off season ikoragwo na mathĩna ma mĩrimũ, mũrimũ twĩtaga maize lethal necrosis. Ũgakora mbembe yaku nĩ ĩratani mahuti magatani yerũ, na either ka mbembe ĩrĩa ĩroka gũkũra ĩgakorwo nayo nĩ ũhou. Nĩguo ũcio twĩtaga gĩkware. Ũcio nĩ wĩtagwo gĩkware, ũcio nĩ mũrimũ wa gĩkware. Ũcio ũkaga mũno rĩrĩa arĩmi marahanda mbembe cia off season rĩrĩa gũtekuru, mbembe tugaga nĩ mbembe cia maĩ. Angĩkorwo nĩ aya marahanda mbembe cia silage ihinda ta rĩrĩ, ihinda ta rĩrĩ kwĩna challenge still ya agũri a mahuti ma silage tondũ mahuti nĩ maingĩ mũno. Koguo angĩkorwo ũrahandĩte mbembe ĩna rĩciria rĩa kwendia silage, ũgũkora wega mathabu maku matirigana na wega na rĩrĩa na mũndũ ahandĩte ciake cia kũhe ng'ombe. Rĩrĩa mũrĩmi aratwĩrorera, kũrĩ arĩmi arĩa makĩendaga gũkũria mbembe ya mũkohoro, mbembe ya ikũmbĩ, ona mbembe ĩrĩa ĩngĩ tũkiugaga nĩ ya silage, hihi ũngĩmwĩra nĩ ha ũngĩ aingĩrĩre nĩgetha agĩthondeke mbeca kana agĩthondeke ũboco wake? Mbembe ya mũkohoro, mũkohoro ũkorwo na mbeca rĩrĩa turuga nĩ off season, rĩrĩa gũtarĩ na mbembe ingĩ andũ matahandĩte, na ĩkorwo biathara njega mũno na mũrĩmi ahotaga kũgĩa mbeca nyingĩ rĩrĩa wendetie mũkohoro ihinda rĩu. No rĩu mbembe ingĩingĩha thĩinĩ wa thoko, mũrĩmi endie mũkohoro ĩkorwo ĩtarĩ na mbeca ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩkĩo mũrĩmi instead ya kwendia mũkohoro optaga akendia silage nĩgetha one mbeca nyingĩ, nĩgetha ahote gũcokia kũhota kwĩrĩha wĩra ũrĩa ararutire thĩinĩ wa mũgũnda. Rĩrĩa twauga ũhoro wa mbembe cia gũtwara ikũmbĩ kana cia kwendia ici mbembe nyũmũ, still mũrĩmi nĩ agĩrĩirwo kũrora nĩ season ĩrĩkũ arendia mbembe icio ciĩ cia ikũmbĩ, tondũ no umithie mbembe ũkorwo mbembe nĩ cia brand thĩinĩ wa thoko, ũgakora rĩrĩa cia brand thĩinĩ wa thoko mbei nayo ĩ thĩ mũno. Ndiũĩ ũrĩa mũrĩmi egũhota gũthiĩ na ahote kũmenya hihi ndawa ici rĩ nĩcio cia Mirani iria ciĩtũkĩtio. O ũrĩa tugire kuma kĩambĩrĩria harĩa atĩ mũrĩmi eciria ũhoro wa ũrĩmi no nginya ethe mũndũ amegũtwarana nake, na angĩkorwo mũrĩmi a choose kana eciria kana arenda kũhũthĩra indo cia Mirani, mena ataaramu arĩa me thĩinĩ wa field. kana me gũkũ mĩgũnda-inĩ mathiaga magĩthiũrũrũka magĩthomithagia arĩmi. Koguo mũrĩmi athiaga na kũringana na advice kana mataro marĩa araheo nĩ mũtaaramu ũcio kana agronomist wa Miran, na nĩ ekũhota kũmũ direct wega product harĩa mĩigĩte nduka-inĩ kana agrovet harĩa irĩ, na athiĩ agũre product ĩrĩa yagĩrĩire na ĩrĩa genuine. Ũtaro waku kũrĩ arĩmi arĩa othe marakwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, hihi ũngĩenda kũmatara atĩa bwana Paul Kamau? Tũtige kũrĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga ũrĩmi wa kiunduthoe. Mũrĩmi arĩa arokĩra athiĩte kũrĩma, tiga tũkorwo tũrĩme ũrĩmi wĩna mũtaratara, na tondũ tũrauga ona ũrĩmi kana ũrĩmi ũrĩ nĩ biathara, na ũrĩa twarĩmaga tene nĩ ũrĩmi biathara. No nginya mũrĩmi akorwo ena mũtaaramu ũrĩa aramũ advise ũrĩa ekũhota kũrĩma either nĩ mbembe kana either nĩ mũmera o wothe ũmũhe mbeca. Na still no nginya akorwo akĩmenya ihinda rĩrĩa ararĩma, tondũ mũrĩmi ndagatuĩke nĩ wa kũrĩmaga rĩrĩa arĩmi othe mararĩma. Koguo gĩtũa nĩ ũkũrĩma rĩrĩa arĩmi arĩa angĩ matararĩma, nĩ ũkũhota gwĩka atĩa? Nĩ ũkũhota gũ fetch mbeca iria thĩinĩ wa thoko na ũkorwo wĩna mbeca njega. Na hau harĩa thutha nĩ ngugĩte ũhoro wa gũthimĩrwo tĩri, tiga tũtige tũgĩkora andũ a gũthimĩra tĩri, tondũ tĩri ũrĩmĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno na fertilizer ĩkahũthĩrwo mĩaka mĩingĩ mũno. Koguo no nginya mũrĩmi athimĩrwo tĩri amenye mathĩna marĩa me tĩri na ahũthĩre mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa ũkũria wa mũmera ũrĩa arahanda, either mbembe kana nĩ nyanya kana nĩ mĩciri. Hena ndawa nyingĩ mũno thĩinĩ wa thoko, na ndawa icio maybe mũrĩmi no athiĩ oe ndawa ya kambuni fulani kana kambuni ĩno ĩngĩ, no akorwo arahũra product ĩmwe thĩinĩ wa mũgũnda wake. Nĩkĩo haria kĩambĩrĩria nguga rĩrĩa tũrahũrana na mĩrimũ ya na tũtambi ta ngũnga ũguo, nĩ ngwetire ũhoro wa ndawa twĩtaga Rapid, ndagweta Radiant na ndagweta ndawa ĩtagwo Proof. Ndawa icio nĩ njega ciothe cia kũhũrana na ngũnga, no twĩraga mũrĩmi alternate nĩ ũndũ wa kuga gatambi rĩmwe ũngĩkahũra ndawa ĩmwe nĩkamenyagĩra kĩ nĩkamenyagĩra ndawa ĩyo gakaga gũkua. Koguo tuga nĩ ũndũ wa resistance ĩyo, kwa resistance ĩyo no nginya mũrĩmi acenjanie ndawa product, either product igĩrĩ kana ithatũ, nĩgetha ahote gũgatoria ũrĩa kwagĩrĩire. We ndakũrora wĩ mbeũ njĩthĩ, na kũrĩ nĩ njũĩ wahota gũkorwo nĩ wathomeire kĩndũ kĩngĩ kamũira wambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Hihi ta tũtarĩrie field yaku nĩ ĩrĩkũ? Niĩ field yakwa nĩ agriculture, na nĩ thomeire agriculture. Ngoragwo ngĩruta wĩra wa ũrĩmi, nĩ nĩmaga nginya horticulture na nĩmaga nginya mbembe. Na hau ngwĩciria mwĩroreri ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno atĩ ũgakorwo we nĩ ũhotete gũkorwo ũthomeire ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na ũkathiĩ na ũkageria kũrĩa kũngĩ, no ũgoka ũkeyandĩka na ũgakorwo atĩrĩrĩ kĩrĩa ũthomete rĩ nĩkĩo ũroka kũhutithia wĩra gũkũ.